Itemi-inĩ rĩa kũhũrana na kũrigita thĩna wa meciria ũrĩa ũkoretwo ũgũmĩire namba nene ya Akenya, thirikari kũgerera ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩranĩire kũhungura icigo ciothe cia bũrũri na gũkũrana kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩcũngĩrĩria thĩna ũyũ. Ataaramu 90,000 arĩa nĩ maabitha a ũgima wa mũingĩ nĩo matanyĩtwo gũkorwo magĩtũmwo kaunti-inĩ ciothe 47 kĩbarũa kĩao arĩ gũtukana na mũingĩ, gũtaũkwo mathĩna marĩa maracũngĩrĩria mĩrimũ ya meciria o ũndũ ũmwe na gwetha kĩhonia kĩamo. We expect that one community healthcare worker would be able to take care of 100 households. And this community healthcare worker, once they go to list their members of the household, they list the characteristics of this household. At least 1 to 50. And that's the way we are going to kick off preventive healthcare and reduce issues of curative healthcare. Otherwise, most of the issues I'm hearing here belong to other committees and actually to the plenary. Kuhithukite namba ya andũ arĩa magũmĩirwo nĩ mathĩna ma mĩrimũ ya meciria ĩkoretwo ĩkĩambatĩra kumana na namba nini ya maabitha a ũgima wa mũingĩ arĩa mehokeirwo wĩra ũyũ ministry ĩkĩranĩra kũheana mathomo makinyanĩru kũrĩ aruti wĩra arĩa marĩtwarithagia mĩhang'o ĩno na mbere. I've always thought Kisii County has had the biggest problem because when you watch news every day or two there are murders and stuff like that. The clinical psychologists will be deployed so that then they are able to take care of these issues before they magnify, and as Mheshimiwa Orone has said, their level of madness has gone higher than the normal. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku andũ matanyihĩire 132 nĩ merutĩte muoyo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, na kũringana na mũmbunge wa kaunti ĩno Njeri Maina, namba ĩno no ĩcoke thĩ kũngĩgĩa na mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũrigĩrĩria mathĩna ma meciria. So someone can identify that the tendencies that they're prohibiting, perhaps they have suicidal thoughts, they will not go and report to a facility that they need assistance on that. Hamwe noguo ministry ĩranĩire gũtabania mogarũrũku thĩinĩ wa kandi cia NHIF marĩa marĩteithagĩrĩria arwaru kwamũkĩra ũtungata wa ũrigiti wa ũcenjia wa higo. Ministry akiuga mogarũrũku marĩa megũtabanio matirĩkoragwo na mũigana wa mbeca iria mũrwaru abataire kũhũthĩra. The reforms that we are doing at NHIF, there are no exclusions. That means it does not matter whatever kind of illness that it is. All illness will be covered by social health insurance. Kũringana na ministry, Mũkenya ũrĩ na kandi ĩno no ahote kwamũkĩra motungata ma ũrigiti thibitarĩ-inĩ yothe ĩrĩa hĩtũkie na ĩkaheo marũa nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ. Would you kindly consider the ministry can see how they can actualize funding for sensitization, for database collection. Nduinĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna.